Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cianda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo
maria atwitikiria tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ma hwaini thiini wa maundu ma Alawii 19:27 mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu, na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini, ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Atawa manyu mutikahorie thukie ngomwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindirire waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agoka ta muici atawa manyu mutikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindirire waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ũgatindirire waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji
ya muoyo ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ njũĩ Jesũ nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa wega akahonokia na akamenyerera iwe watinda atĩa kũrĩa watinda wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai witũ na nĩ tũkũwona tũmathie kiugo kĩa Ngai witũ na nĩ tũgũkĩona tũmathie hinya wa Ngai witũ na nĩ tũkũwona Mwathani arogocwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũ marĩa andũ a Ngai marakorwo makĩgerera thĩinĩ wamo sana sana nĩ tondũ wa vaccine arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno na ngera Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana rekei tũhoe
nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndahoya roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku makĩria mahinda marĩa thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Andũ mareciria ta gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ, andũ mareciria ta gwĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Nĩ ruo rũnene Ngai kĩgongona kĩama, nĩ mathĩna maingĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩra kanitha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩ rũrĩa rũteng'eranĩtie na andũ aku. Ndetia ũhotani na thayũ, ndetia gũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa gũkenia Ngai ũrĩa watũmbire. Tũtigũkenia athamaki a thĩ, tũtigũkenia arĩa marĩ igweta, tũgũkenia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamaki wake ndũthiraga. Kũrĩ ũrimũ ũrekereirio thĩinĩ wa thĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ aku, Jehova Ngai kĩgongona kĩama twetie roho wa ũgĩ, twetie roho wa ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndahitha ndungata na ngombo ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ũru ũrĩa ũngĩmakora na ũrĩa makorete Ngai, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mikakati ĩrĩa ĩngĩkĩrwo nĩ ũrona wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ njũĩ Ngai wakwa mwathani wakwa no gũkũingĩrwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Nĩ gũgũkorwo kũrĩ kũritũ nĩ tondũ wa ũrimũ na ũũgĩ ũtukanĩte. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya waku na wega waku, ũtũigane na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mbara nĩ ciaku, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, reke ngĩaria kiugo gĩaku njarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Kĩrĩa gĩconorithagio thĩ no gĩticonorithagio matu-inĩ, kĩrĩa kĩhotanaga matu-inĩ gũkũ thĩ gĩkahana ta kĩrakarario. No we wĩ Ngai. Ndetie roho wa ũmenyo na wa ũgĩ na wa ũtaũku, na ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Hallelujah. Maundu mothe niwe twihokera Jehova, niwe twihokera munene wa ita, tondu utiri undu ithui tungihota kwiyikira, no ni tui tuhoyaga Ngai uiguaga. Undu uria ungenagia ni ati tuhoyaga Ngai uiguaga. Uguo Ngai uria turehokera maundu ni munene na ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na ni njui Ngai ni ekumutoraniria. Nitukoretwo tukimuririkana muno andu aria mari mabururi ma nanja, ona aria turi thiini wa bururi witu wa Kenya, na ni njui Ngai ni ekumutoraniria. Nitukoretwo tukimuririkana muno andu aria mari mabururi ma nanja, ona aria turi thiini wa bururi witu wa Kenya, na ni njui Ngai ni ekumutoraniria. Nitukoretwo tukimuririkana muno andu aria mari mabururi ma nanja, ona aria turi thiini wa bururi witu wa Kenya,
Ngai witũ amũrathime na amũhotanĩre. Nĩngenetio nĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa komenti ciao cia mũthenya wa ira wa Anikolai. No andũ no marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Mũgũnda wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma kiugo nĩgetha twĩtaũrĩre, na roho wa Ngai atũteithie tũnyite. Nĩngenire mũno nĩ andũ nginya ona arĩa mekũndũmagĩra verses nyingĩ mũno cia Bible, ti atĩ ndinona nĩ nyonire, na mũndũ agagũtarĩria, ngera Ngai nĩ thengio. Ona niĩ handũ itegũtaũkĩtwo ngataũkwo, ona niĩ handũ itekũmenyete ngamenya, tondũ inyuothe ndĩmwĩraga mwĩ ndungata, ndĩmwĩraga mwĩ ndungata cia Ngai, na ndĩmwĩraga mũrĩ athure na mũrĩ amũre. Andũ nĩ matige maithori maingĩ, andũ nĩ matige maruo maingĩ, tondũ twĩ mũico-inĩ wa mahinda, twĩ mũthia-inĩ wa maũndũ, na kĩrĩa kũreka ahoi Ngai nĩ gũkoma makomete, na andũ arĩa mwena ũngĩ andaimono nĩ gũtwĩhithĩra maratwĩhithĩra mũno. Na andũ aitũ aingĩ twamera matinyitaga na matitaũkagwo, no tũhoire Roho Mũtheru wa Ngai atũteithie na atũtaũrĩre ũhoro wa mahinda na mathaa. Nĩ twathomire nawe ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrũaru, ũrĩa ikũranaga mahinda macio ma gũthama, na gĩthomo kĩu gĩkĩritũhĩra andũ mũno tondũ nĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ, no ũrĩa Roho wa Ngai atwarĩirie ũgĩkorwo arĩ ũndũ wa magegania mũno. Ngwĩciria no mũririkane kĩhunjio kĩu, ngĩmwĩra nyoni nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, ngĩkwĩra ona ngũkũ ĩrĩa ĩ gwaku nĩ imenyaga mahinda mayo ma kũingĩra kĩaga makinya. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩtambũrũkia kiugo kĩu mũno. Ndiũĩ kana nĩ kũnyita tũnyitaga ũhoro ũkoimĩra na gũkũ, waingĩra haha ũkoimĩra na gũkũ, kana nĩ kĩriganĩro tũrĩ, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ngĩaria ũhoro wa mahinda na mathaa, ndaragia ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, mũndũ kũmenyana na Ngai wega na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kũmenya mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake nĩgetha ende na agerie kũng'aũrania wĩra wa Jesu witũ. Ihinda rĩa kuorwo ruoro nĩ ikinyu, ihinda rĩa gwĩkĩrwo mark ya 666 nĩ nginyu, twĩkĩrwo thithi na moko ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No nĩ ngũkena na ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgwĩkĩrwo na hinya, na nĩkĩo ndanagũthomithia ũhoro wa indo ciaku. Ngĩkwĩra warũthĩrĩria furati ciaku ũguo, wona ndũkwamũkĩra rent, nĩ tondũ ndũrĩ mwĩkĩre namba ũgekĩrwo, ũkoiga kaba nyũmba ĩrĩa. Nĩkĩo Saitani aikĩtie roho wa ũkoroku thĩinĩ wa thĩ, ũhoro wa ũkoroku ũgaikio kĩgongona-inĩ, ũkahurunjĩrwo cirika nĩ andũ arĩa metagwo Anikolai. Roho wa ũkoroku ũgaikio mĩciĩ-inĩ, roho wa ũtunyani ũgaikio kũndũ guothe, gũtirĩ mũndũ ũtarateng'erania na mbeca. Na andũ rĩu mena mũkoroko ũhana tarĩ wa gũtunyana. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkoroko mũru ũhana tarĩ wa gũtunyana, nĩgetha andũ mendithio makũrĩ mena ũkoroku ũcio wa mbeca, tondũ mbeca nĩcio ikũgiria
mbeca nicio igutuma andu aingi morwo ruoro. Utonga niguo gutuma andu aingi moige tutietiga indo citu. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩretikia Ngai nowe gũtũhe ihinda rĩega na rĩagĩrĩru, tondũ rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaria kũguũrĩrio ũrĩa ĩrĩ nĩgetha ũtaũkwo. Wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie, nĩ tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩrĩ. Nĩ ũkinyaga handũ ũgĩthiĩ thabarĩ ũkerorera barabara ĩrĩa ũgerete ũkona ndũrona mũico. Warora na kũrĩa umĩte ũkona ndũrona mũico, na ũkaririkana wĩ bũrũri-inĩ waku wa Kenya. Warora mwena wa mũhuro ũkona ndũrona mũico, na mwena ũrĩa ũngĩ ndũrona mũico, ũkarigwo thĩ gũthira atĩa. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩkũiganĩra guoko-inĩ kwa mwene yo. Nĩ ta gathigiriri, ũrĩa ũkinyaga gathigiriri na ndũmenye thĩ nĩ kanyamũ kanini mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Warũthĩrĩria manyũmba ũguo kahenio nĩ meciria, ũkarigwo haiya, nginya manyũmba maya manene ũguo ma ngoroba ite no mageka atĩ, no magathira. Warũthĩrĩria mĩkawa ũrĩa ĩthakarire, tarora wone gũtirĩ wonjoria wĩkuo wĩna mbeca mahinda maya ta wonjoria wa mĩkawa. Nĩ tondũ ica iyo igĩte mahinda ma kũrigĩrĩrio, mahinda ma kũrigĩrĩria, ti kũrigĩrĩrio, mahinda ma kũrigĩrĩria, andũ magakoragwo na ũrĩi na ũnyui, gũtirĩ ũndũ mareciria. Na irio irathondekwo igathondekeka cia fashion, na ingĩ heanĩirwo design rungu rwa iria. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩramwĩrĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa mĩrĩre mũthenya ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhe ũgĩ na ũmenyo, tondũ rĩu ona irabu itirehitha. Ũrakora kĩrabu kĩretwo Dragon, ũrakora kĩrabu kĩretwo Beast, ũrakora kĩrabu kĩretwo Devil at the Work. Na ũgathiĩ ũgakora kũu nĩkuo airĩtu marutaga nguo makaina menjaga, arũme kũu nĩkuo marutaga nguo makaina menjaga, tondũ caitani e wĩra-inĩ. Rĩu warora kĩrabu ta kĩu ũrĩa gĩthondeketwo, waringithania na kanitha wa kwanyu gĩcagi, ũkona tarĩ kanitha ũgũthira, kĩrabu gĩtigwo. Ũguo tiguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ ĩrathira, ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩkĩ nĩ kĩhunjio ngĩhunjia kũrĩ athamaki makũhũra na mahiga kwa ihinda rĩtarĩ ikinyu, maririkana ũrĩa mainvestĩte mabũrũri ma nanja, na ũrĩa mena dollars nyingĩ mabũrũri matiganĩte, na ũrĩa maigĩire ciana ciao mĩthithũ mĩingĩ, atĩ mĩaka ĩngĩ 200 iroka ciana ciao itigathĩnĩka. Magũrĩte makagũra thĩ yothe, rĩu marorete Mars. Nĩ tũgũthoma na nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩratũma scientists makorwo makĩattempt kũingĩra Mars, tondũ nĩ meciria ma mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomaga ũhoro wa 9 planets, na ndũkorie ndamenyeire science kũ, ingĩ tũthomaga tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai. Na nĩ kũrĩ maũndũ ũbuataga mũno, na nĩ kũrĩ maũndũ nyenjagĩra mũno, tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tondũ Ngai nĩ ahete ũgĩ na ũmenyo, na akahe ũtaũku, nĩ hotaga gũtuĩria nĩgetha ngamenya ũgĩ wa mũndũ ũkinyĩte ha, na ũgĩ wa Ngai ũtariĩ atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Thĩ nĩ gũthingithana, no ĩgũthiĩ na mbere na gũthingithio, no kũramba gũikio ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ. Kũramba kuonekana ta gwĩ kũhoreru, no ti kũhoreru. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai mũikare mwĩiguĩte, na mũtikariganĩrwo tũingĩraga woro-inĩ ĩno nĩgetha tũkona Jesu Kristo. Tũtingĩraga woro-inĩ ĩno nĩgetha tũnyihie hwaĩ. Tũingĩraga woro ĩno nĩgetha tũmathie kiugo kĩa Ngai na tũkona Ngai. Na ndĩmũmenyithie na ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo, ndĩmũgaĩre na inyuĩ ũgĩ ũrĩa mwĩnaguo mũngaĩre. Mwathani arogocwo. Wangaĩra ũgĩ waku na ndakũgaĩra ũgĩ wakwa, twaũtukania tũkahota kũnyita rũgendo rwa gũthiĩ Jerusalemu njerũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marorĩtie ũhoro wa Nikolai, nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 139,
na nigenete muno ni comment cia andu aria makommentete thimu-ini yakwa inbox-ini WhatsApp-ini ngera Ngai ni thengio. No kuri kiuria kingi kiuritio uhoro wa mugunda wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na no tukuingira maandiko-ini nigetha tucokie na maandiko. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira ikara umenyereire roho mutheru wa Ngai uria wi thiini waku. Kanitha wagirwo ari na ri ithe witu tondu nita kufucia na kufucuria kwa ritho ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiroiga thiini wa kuguuriri ati uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Ni ndagutaririe ngikwira we niwe kanitha uria munene, na we niwe kanitha uria thuritwo no kamurwo mahinda mama marigiririo. Mathani ni makinyetio metha-ini ya athinjiri Ngai nigetha mamagarure na makamagarura. Ciathi na mahinda ni ikinyetio moko-ini ma athinjiri Ngai aria ndakurire ni mekunyitana na uthamaki nigetha mahote kugarura ciathi na mahinda, makigeria kunyitithania kanitha utuike umwe. Na riu hau niho gikuo gia theru gikuonekana. Bwana asifiwe sana. Na hindi ya ithiriro ti kinyu no ta kiambiriria gia kurumwo kwa mundu wanja. Mwathani arogocwo. Huburia na nie thiini wa ibuku ria Ezekieli aimini kuguuririo igiri tuthome kamuraini ka 7 tucoke tuingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 31 kamuraini ka 7 ga 8 na ga 9 nigetha tuigue uhoro wa mugunda wa Ngai na tutaukwo ni mugunda uyu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mugunda uyu wa Ngai niguo Ngai aigire mundu kuma kiambiriria. No bururu cia mutumia nicio ciatumire andu marutururwo mugunda-ini uyu. Ni tuguthoma na ni tugutaukwo. Tareke tuthome kuguuririo igiri kamuraini ka 7. Uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Uria wa gutorania ri we ni ngamwitikiria ariage maciaro ma muti wa muoyo uria wi mugunda wakwa Ngai kuria maroho maria metikitie mathiaga. Mwathani arogocwo. Mugunda wakwa Ngai ari na rithe witu wi matunda mega, wi matunda ma ugi, wi matunda ma umenyo na wi matunda ma gutura muoyo ungitura umenyereire uge wa Ngai. No ni turemagwo ni gutura kiugo-ini kia Ngai, ni turamagwo ni gutura wihokeku-ini wa Ngai ni tondu wa gutahwo meciria ni Saitani na tugatahwo meciria ni maundu mathi no tongo uria uri kuo. Kindu kimwe kiria Saitani ambire kurehe thi ni fashion na pride. Kindu kihuthu muno, kindu kihuthu muno, fashion na pride ya nguo, macindano ma nguo. Ukambia gwiciria atiriri, ingiona gaskati ta gaka ka Grace Roman ri kari ka mbeca cigana, gaka ka Grace Mwaura, ingiona gacati George Kiari ndari na gacati kega kari neni ka white, gacati kau ugurite ku muro ithe witu ndirareheirwo ni Trisa, he mutumia mathia kiama nake wendagia. Na tondu we ndungihota kugura ukambiriria kwiri tamaa yambiririe kuhandwo thiini witu tene muno, no tukiaga gutaukwo ni ciathi na mahinda. Gugicoka gukihurunjwo roho wa ukoroku thiini wa thi yothe, andu makiambia gucindana no tonga. We wina ploti cigana? Nie ndina ploti 2. Nie ndire ona kamwe. Ukambiria gwiciria uria riu nawe ukugia indo nigetha ugore ploti ukira macindano makiambiriria magutengerania na indo. Roho ningi ugiuka ukihurunjwo ngi wandu kwigwatira indo
makariganirwo nĩ Ngai. Andũ megwatĩra indo na metĩa na indo. Kahora kahora tuingĩrĩtio njĩra-inĩ ya mũũro kahora kahora, na arĩithi na atungati a Ngai makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũmenya, tondũ ũndũ ũcio wambire kũrekererio kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Fashion ciambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, sharpshooter ciambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, na ndiroiga nĩ ũru gwĩkĩra, ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Spirit ya pride ĩkĩambĩrĩria kanitha, na kanitha nĩkuo tũraruta icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi itũ. Ũguo nĩ kũgũra tũgũrĩte pride, tũkainũka nayo mũciĩ. Nĩ kũrĩha ũrĩhĩte pride ĩyo wĩnayo, na nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kwanyu. Rora kana mũtungatĩri waku nĩguo hana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgũrwo yagũrirwo, kũingĩ nĩ kũgũrwo ĩgũrĩtwo. Tondũ thiĩ ũkanena gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarathimwo. Ngũgĩkũrathima na kĩngĩ tiga mwĩtĩo ũrĩa ndĩ naguo. Ngũkũrathima na kĩngĩ tiga ũmaraya ũrĩa wĩho. No nginya kĩgongona gĩthere nĩgetha kĩhote kũrekereria maũndũ mothingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. No nginya kanitha ũthere. Ndigano yaku na mũthuri guo yambĩrĩirie kũrĩa kanitha-inĩ, tondũ mũtungatĩri waku nĩ athire tũnyũmba twa ageni tũrĩa twatwaragwo Good Samaritan na akĩigĩra mũhiki kuo. Ĩyo nĩ ndigano yake na mũka. Sunday akaroka tene, nawe ũgathiĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarathimwo. Ũkũrathimirwo kĩ? Nĩkĩ kĩngĩ gũtahĩke nakĩo tiga roho wa ũmaraya? Nĩkĩ kĩngĩ akuĩte? Rĩu nawe wakinya gwaku ũkambĩrĩria kũnyira mũkaguo, ũkambĩrĩria kũnyira mũthuri guo, thĩna ũkoneka. Ũguo ndigano yambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ twagire kwĩigua tũrĩ arĩithi na tũrĩ athĩnjĩri a Ngai, tũkĩaga gwĩtaũkwo na tũkĩaga kwĩmenya, tukihũthĩra mũndũ gwĩtwo, tukihũthĩra ibuku rĩa Jeremia 18 kũgerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte twĩna cong'e, no ũgacoka ũkaingĩra kĩgongona-inĩ tene ũkoiga bata no kwĩyugithia ihoya rĩa toba na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka arĩithi nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ kũrĩ mũrĩithi wa mũthemba wa Melkisedek ũrĩa watwarĩirwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Mũhĩrĩga wa Melkisedek nĩ mũhĩrĩga wa Lawi, nĩ mũhĩrĩga wa Lawi wa ũthĩnjĩri ũtataũkĩkaga kĩhumo kĩaguo wega na ũtataũkĩkaga wega, no cio ndũnũhaga nginya kĩroho, no ũrĩa wĩkuo nĩ ũnũhaga nginya kĩroho, na nĩyo rebo ĩrĩa yagianaga na Baraki na Balamu. Ũkona imĩrĩrwo nĩ mũthamaki nĩ ekwĩrwo thiĩ ũnumĩre Isiraeli na akaruma. Ũcio naguo no mũhĩrĩga wa ũthĩnjĩri mwanya. Tiga nĩ Ngai kũgarũrania, tiga nĩ Ngai kũgarũrania, tondũ nĩaramenya kĩndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Mũndũ ũyũ nĩ ahũnĩtio magongona Baraki na Balamu, nĩ wamenya rũgano rwao na nĩtũrũthomete, na ngĩkwĩra nĩ tũrĩrũikia kategori-inĩ ya athĩnjĩri arĩa Ngai atũhete nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite. Na hau nĩho kanitha ũgĩrĩire thĩna. Ũmũthĩ nĩ ngũka na nengerwo 100,000 nĩ mũtongoria wa gwitũ Gĩthũngũri kana Kĩambu. Ahe 100,000 nĩ aruta igongona, na njĩre njuge mũndũ ng'ania ti mwega na ndabatiĩ kũrũgama. Na rũgama kĩgongona-inĩ ngamwĩra mũndũ no ũyũ nowe tũgũthura ngavana. Nĩ magongona ta macio Baraki na Balamu marutanagĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Haleluya. Tondũ Balamu nĩ ainamagĩrĩra ũthamaki wa Baraki mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa makanitha nĩ tũrabatara gũtaũkwo
Anikolai nea, athĩnjĩri Ngai aya nea, na nĩ ũkũmona. Twathoma wega nĩ ũkũmona, nĩkĩo ndakwĩrire ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. No nĩ wambe wĩmenye na wĩtaũkwo. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai, na ndiũĩ rwa rwĩmbo rũu no nĩ njũĩ nĩ mũndĩritũ ndangĩrigwo rwarĩ rwau. Na arĩa angĩ haha agatania Stephen Mũguti. Rĩrĩa mbara mwetĩtwo nĩ Baraki wa Siforu, athia mũrumĩre Isiraeli. Nake Ngai akĩrekia mũraika, athia kamũgirie kũhĩtũka. Ndigiri nĩ aririe ta mũndũ, yona mũraika rũngi mbere yayo, ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndigiri ĩkĩũria Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũtũire ũthiaga nayo indo ciothe, ũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tajira ndigiri ĩkĩhingũka maitho mbere ya mũnabii wa Ngai. Githĩ ti gũkĩrwo nĩ nyoni ici, tondũ tũtirakũra na mahinda na mathaa. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndigiri ĩkĩũria Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũtũire ũthiaga nayo kũndũ guothe, ũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩhũrĩtwo iboko, tondũ yo nĩ ĩtaũkirwo nĩ mahinda na mathaa, na yamenya ti mahinda ma gũthiĩ kũruma Isiraeli na ndĩbatiĩ gũkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩkuo nĩ ũhakĩtwo gĩko nĩ mbeca, na nĩkĩo tũrumithĩtie nginya ciana cia Ngai, tũgatũma ona Roho Mũtheru rũinĩtwo nĩ Esther Karanja. Nĩ ngũrwetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩkuũ kĩingĩ kĩonekete thĩinĩ wa mũciĩ kĩgaĩirwo makanitha-inĩ. Gũthata kũnene andũ mathatĩire kĩgongona-inĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Gũthira kũingĩ kuonekanĩte andũ mathirĩire kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ ũthingu rĩrĩa wagire na mbeca cia kanitha ikĩrorio nyũmba-inĩ cia toro nĩ athĩnjĩri Ngai, hau noho maũndũ mahĩtanĩire. Ikĩrorio rũnji, ikĩrorio waganu-inĩ, agakua nginya maroho marĩa me rumu-inĩ icio na mĩrengeti-inĩ ĩyo na macuka-inĩ macio, athiĩ kũmatahĩkĩra kanitha wa Ngai. Thĩna ũkonekana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra kana nginyie hau andũ a Ngai? Nĩ tũranyita hihi? Bara mwagũthire ndigiri matatũ. Bara ĩrĩa ndigiri ĩyo yonetio Spora Nguru yarĩ nene. Haleluya. Ĩkĩhingũka maitho nginya ĩkĩaria. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ kũmenya mũini ũrĩa wainĩte rwĩmbo rũu arĩ Roho-inĩ wa Ngai. Nĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte ũ ndigiri ĩno? Mũnabii wa Ngai ũtareigua, urutĩirwo magongona nĩ Baraki akarona hamwe. Mwathani arogocwo. Ici mbeca nĩcio itũmĩte mũthire. Ici mbeca nĩcio itũmĩte mũthire. Nĩcio ithatĩtie anake anyu, nĩcio ithatĩtie airĩtu anyu, nĩcio ithatĩtie mĩciĩ yanyu. Tondũ wĩ ũthũkũmaga ũtukũ na mũthenya thigino yaku very genuinely, ũkehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũgakĩrehe kĩgongona-inĩ, ũgoka ngakũrathima na ndaire rũnji na ndũramenya. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ngakugaithiria roho wa umaraya wi mutumia kana wi muthuri. Ugikinya gwaku ri utareragwo wi muthaka ukambiriria kwirwo wi muthaka winikiria. Nitwanyitanira. Mirigito utaronagwo ukambiriria kuona ukirwo haiya na kaitumithire tutu nitukurutaga wega ina wi kwene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Muthuri atarahingukite maitho makuona tuiritu akahinguka. Mukigairwo kigongona-ini. Yes, kigongona ni kiri na hinya wakio. Nikio wonaga na maticonokaga. Ona makinyo-ini na magika maundu maria mangi. Riu na nyumba cia witi akagwo igongona ciakagwo handu ha kuiga to wine and spirit. Kigongona kia njohi. Ngai ni atuiguirire tha. Uyu niguo kanitha uria Ngai araria uhoro waguo. Na koiga uri gutune akiigue uria roho arera makanitha. Na tutiariti turakinya nuthu. Sawa sawa. Ona tutire turagacira uhoro-ini wa kuguririo. Ni introduction. Ngai witu ni atuhonokie ariu na areithe witu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni ari tha. Ngai witu ni ari hinya. Bwana asifiwe sana. Wimenye na witaukwo na umenye we ni we uthuritwo wi kanitha wa Ngai. Ngai ndaramakio ni kanitha ucio thiaga. Ngai ndaramakio ni uyu wa Theophilus thiaga. Riu ati tondu ndi founder wa Theophilus. Ki ni uthingu na utheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu atuiguirire tha. Na rikorwo tuhota gutaukwo na tugae kirathimo kuma kigongona-ini giki kia Ngai. Na twigaire utugi munene wa gutuma tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Tukigaite irumi. Hario muini ungi wateithitio ni Ngai akiuga atiriri ni mukunjira no wainite. No nyumba ya Ngai no nyumba ya Ngai nere irumi na nere irathimo no nyumba ya Ngai kindira itugi menyerera uhonokio waku we kindira itugi muthuri utari roho we muthuri utari roho menyerera uri thu ya Ngai we muthuri utari roho mutumia utari roho we mutumia utari roho menyerera uri thu ya Ngai we mutumia utari roho kindira itugi we kindira itugi menyerera uhonokio waku we kindira itugi nitwacikindagira ko hindi ciakindiragwo na igakindirika. Bwana asifiwe sana. Tikugite tari mugithi. Aya sirika kwa naona no magithekie mundu. Ni kanitha mureta mugithi. No gukiaria gutikire na mbara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amurathime muno. Na Ngai atuhe ugi. Ti kanitha ni ngoro ino yaku ibataranitie. No andu ningi magikirie roho wa gutengerania na kanitha. No uririkane maandiko mane matu kai Apolo akiriu. Kai Paulo akiriu ithuĩ tũrĩ Apolo. Ithuĩ tũrĩ Paulo. Kai Paulo akiriu. Kai Apolo akiriu. Riu naguo roho ũcio ũkĩhurunjwo. Kĩandũ magayanio makanitha. Aya nĩ agĩthirĩ. Aya nĩ ang'ania. Aya nĩ ang'ania. We
tondu ni twaremirwo ni gukindira ituge cia honokio. Nyumba ino ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Kĩrumi twakĩgĩrire kĩgongona-inĩ, aingĩ aitũ irumi tũcirutĩte igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa gũtũnĩa kĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndomereru othe nĩ modeli tondomera icio ciothe. Hallelujah. Ketũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 31 na tũkĩguũria twambe tũheo rwĩmbo o rwĩmbo rũkuhĩ producer Gateru nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 31 nĩngũkwĩra harĩa tũkwambĩrĩria. Thank you. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike ule kwenda wakwa mwaririria Tukandigere na Nigukorwo ndio muthini Ogoro yakwa thĩinĩ muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho
rĩkahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere nigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo Bwana asifiwe sana. Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Ngwĩciria nĩtũranyitire wega ũhoro wa Anikolai, na rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 31 mũraini wa 7 na wakinya hau uge amen. No reke tũthome kahora to tumĩte thĩinĩ wa Revelation chapter 2 of verse 7. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na tũmenye mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma ũgwati. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega ma gũthoma kiugo gĩkĩ gĩake na tũgĩtaũkwo, na tũtirathoma nĩgetha tũikĩrĩre ũguo kana tũthiĩ tũgeke kĩgeranio handũ. Kĩgeranio kĩrĩa kĩritũ nĩ gĩũkona Ngai, ũkona Ngai, ũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndikwenda gũkwĩra kana hihi nĩ ũkũrathimwo na mbathi na ndege na mĩgũnda mĩingĩ, no wendi wakwa nĩ tũkona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtaũkwo nĩ ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na ngĩkwĩra nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa mabuku maya. Ezekieli nĩ ndamĩtangire, nĩ tũthomete Sefania, na nĩ tũgũthoma ũhoro wa anabii arĩa meja, anabii arĩa anene a Ngai, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ngĩkũhe example, ngĩkwĩra Isaia akĩaria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo awarĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Akĩaria ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo akwarĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩkũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩtũrathoma Jeremia rũciũ, no korwo kiumia kĩu kĩrathire tũtinahota gũthoma tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mathaithana, na nĩ wega mũgataũkagwo nĩ mahinda na mathaa. Ũkamenya Jeremia rĩ aragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani, aragĩria athamaki athĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩaria ũhoro wa Jesu Kristo awaragia atĩa. Ngĩkwĩra maũndũ macio mothe nĩ tũgũthoma, na ndiũĩ kana nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ maandĩko ma Jeremia, nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ Danieli, nĩ ũthiĩte ũgataũkwo nĩ ibuku rĩa Esteri. Rĩu rĩ nĩ tũtigĩtie kũingĩra anabii a Ngai arĩa marĩtie ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, na no macokete makaria ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo. Na Isaia ũrathi wake wambĩrĩirie kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, na akaũtarĩria wega mũno. Bwana asifiwe sana. O tũkĩrũaga na mabuku maya makũrũ, no nĩ kwaga gũtaũkwo na kwaga ũmenyo. Ta rĩu Isaia nĩ harĩ handũ yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrenda gũkũhe example, nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ha akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. What is that? Na hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akuĩte na akariũka akoima kũrĩ arĩa akuũ, nĩguo mũthuri ũcio athomaga gĩkũnjo kĩu. Ndĩrenda na ũnjĩre nĩ ha, ndĩrenda wĩcirie ũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio
ati akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya. Ihindo riu uyu Filipo uhoro uyu urathoma ni ukutaukwo wega. Ingikiutaukwo atia itathomithitio ni mundu? Ingikiumenya atia? Mwathani arogocwo muno. Uguo miaririe ya andu na mitauke ta iyo ni thimo, ni undu muhithe, ni undu urario wihithite. Akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya. Ugacoka ukarwa na kirikaniro giki tondu nduri na roho wa gukurana, nduri na roho wa umenyo, ni urimu tutigithie, ni gikirutwo gitige kunyitithanio na wirebo-ini aria maragarura maathani ma Ngai. Tondu maathani maya 10 ma Ngai matire thiini wa New Testament, mambiririe thiini wa Old Testament. Na ngikwira wega, ngikwira ngerekano ciothe ciaririo ni Jesu Kristo, andu aria mathomete maandiko wega na magataukwo ni kiugo kia Ngai wega, cie thiini wa mabuku-ini ma anabii thiini wa Old Testament. Na ni aribayaga arutwo ake akamera gukena na kurathimwo ni inyui, tondu maundu maya murona mukiona na maitho manyu maritio ni anabii, no matiamonire na Bwana asifiwe sana, matiamonire na maitho mao. Ngai witu ni mwihokeku, tondu Saitani ni arageria gukuonia kwi Ngai mukuru na Ngai mwithi. Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. No gutikiagaga ngarari, nake Paulo agatwira thiini wa ibuku ria Korinitho, ndukanakararanirie uhoro uyu, ni tutingicirira nawe kiugo kia Ngai. Ni ndirikanaga kwi hindi imwe ndapointitwo handu haria andu maigaga gutiri Ngai, na ngira mutumia kwa ndingithie na ndingithie interview cio na ndingicienda, ndingithie gukararania na mundu ona ingikwo interview te kumenya. Tukwenda gwatwire atiriri ni kuri Ngai uyu aroiga gutiri Ngai, ni kuma ingiuma thie mbere ya kamera ni mutingimakia, tondu numagirira maandiko. Bwana asifiwe sana. Na ndire guoya uria andu mangiciria interview ngithingika. Mwathani arogocwo. Kiria kina bata ni gutaukwo na kumenya kiugo kia Ngai, na kumenya kuria umite na kuria urorete. Tareke tuigire thiini wa Ezekiel 31 kamaraini ka 7 ni tondu wa ariu na ari aithe witu aya ti aingi umuthi ni andu ana, no andu ana ni anga gucia ni atatu moritie kiuria giki kia mugunda wa Ngai. Na ngwiraga kanitha wa Ngai wambagiriria haria andu eri mari, haria andu eri mari kana atatu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndirikanaga nderire mundu uria wathagathaga ngimara ndukende ngwike matharau mbere ya andu tondu ndingiguthikiriria, ndukanagerie tene tene, usijaribu. Tutingiuka guikara thi hau twambirie kurania kana kwi Ngai kana gutiri. We ikara uguo witikitie, ona we uroria ri uwi ni kuri kana gutiri. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo niguo wagirire ni undu wa uria wanenehete. Turaheo uhoro wa miti kana uhoro wa mitarakwa ya Lebanoni. Wathoma kwambiririe 31 Ezekiel 31 wathoma irugano rwega muno na ni tariirie wega muno, no ithuĩ twambiririe haha nigetha unyite ari reference ya kuguririo 2 muraini wa 7 nitwanyitanira. Uguo niguo wagirire ni undu wa uria wanenehete, nacio honge ciaguo ikiraiha, amumiri yaguo yatonyete kuria kwi mai maingi. Miri ya miti ino yatonyete kuria kwi mai maingi. Mwathani arogocwo. Nikio muti uyu wanenehire muno, ugithakara muno, tondu na kwiriwa muti uyu uranyua mai, tondu na kwiriwa
muti uyu nduraga kugucia mai uguo muti uyu rathi na mbere na kurura mandiko makoiga nikio wanenehire muno nikio wathakarire muno tondu handitwo handu hega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 31 Jose Gateru kwambĩrĩria harĩa 7. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 8 nĩgetha ũnyite. Nayo mĩtarakwa ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Jehova ndĩigana kũũthiĩka. Ũguo nĩ harĩ na mũgũnda wa Jehova. Mĩtarakwa ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio wa Jehova ndĩigana gũthiĩka mũtĩ ũyũ. Haha twĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai. Thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai no twathoma haha kĩanda nĩ ũkũigua na tũgũcokio o kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo nĩgetha ũgataũkwo kiugo gĩkĩ nĩ kĩmwe na Ngai nĩ ũmwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũtatũ mũtheru matũraga marĩtie ũndũ ũyũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩtarakwa ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Jehova ndĩigana kũũthiĩka kana mĩthengera ĩkĩneneha ta ũrĩa honge ciaguo cianenehete. Nĩwanyita? Ona kana mĩraraciĩ ĩkĩneneha ta hwang'a ciaguo, ona kana mĩtĩ ona ĩrĩkũ, ona kana mũtĩ ona ũrĩkũ wa mũgũnda wa Ngai. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite. Wa mũgũnda wa Ngai ũkĩhana taguo nĩ ũndũ wa gũthakara kwaguo. Mũgũnda wa Ngai, mĩtĩ ĩyo ya mũgũnda wa Ngai ĩgathakara. Mũgũnda ũyũ wa Ngai waigĩtwo kĩ? Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Nĩ niĩ ndatũmire wagĩre ũguo. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ ũrarĩrio. Nĩ niĩ ndatũmire wagĩre ũguo nĩ ũndũ wa kũingĩhia honge ciaguo o nginya mĩtĩ yothe ya Edeni. Twacoka kũ? Edeni. Na ndĩronire nĩ tũragĩire na tabarĩra ĩngĩ ya mũgũnda-inĩ wa Edeni ĩrarehwo nĩ Monica Squared. O ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Ngai ĩkĩonwo na ĩngĩiguĩrwo ũiru. Twacoka mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ũguo rĩ, githĩ ndwagĩa na mbica ya mũgũnda ũyũ wa kĩambĩrĩria ũrĩa mũndũ athagathagĩire mũndũ? Githĩ mũgũnda ũyũ tiguo Ngai okire akĩrutũrũra mũndũ nĩ tondũ wa marakara? Githĩ tiguo watũmire Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agoka nĩgetha acokie andũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ na acokie andũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa kĩambĩrĩria? Tondũ Ngai wĩra wake ti wa kũhuna, Ngai wĩra wake ti wa kũhotoma, Ngai wĩra wake ti wa gũthira. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ awambagĩrĩria na agatigĩrĩra nĩ arĩkia. Awambagĩrĩria na agatigĩrĩra nĩ wagacĩra. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku ririkana nĩwe ũroka kũũrĩkia. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩwe ũroka kũũrĩkia. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacokio harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na twerwo atĩrĩrĩ, tareke ngũcokere kamũra-inĩ ga 9. Nĩ niĩ ndatũmire wagĩre ũguo nĩ ũndũ wa kũingĩhia honge ciaguo. Mwathani arogocwo. O nginya mĩtĩ yothe ya Edeni o ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Ngai ĩkĩonwo ta ĩngĩiguĩrwo ũiru. Mĩtĩ ĩno ya mũgũnda wa Edeni nĩ kũiguĩrwo ĩiguĩrĩirwo ũiru nĩ ndaimono. Ũmenye nĩ roho wa ũiru wahandirwo thĩinĩ wa mũtumia nĩ Saitani. Atĩ mũrerirwo atĩa? Mũtikarĩe mũtĩ ũyũ? Nĩ wa gũtũma mũmenye wega na ũũru. Nĩ wa gũtũma mũtikanakue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Roho wa ũiru nĩguo watonyirio thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita.
na mugunda wa Ngai ni mugunda wa kiambiriria uria igite andu ake mundu uria ombite wa mbere. Bwana asifiwe sana. Gwiciria ni twata ukoro ni mugunda wa Ngai kiambiriria kiaguo, na Ngai witu ni mwihokeku. Ni njui maundu mothe ni mathiaga wega. Tareke tuthie mugendi wa kamũraini 10 nigetha ũnyite, no ndakwĩra ni mugendi wa iko, tondu ucio Mwathani Jehova oigite ũũ, kuona ati kiuga giaku gĩkũraiha muno o nginya gacumbĩrĩ kaguo kahutia matu maria mathimbu, nayo ngoro yaku yetũgĩria ĩringaine na ũraihu waguo ri. Ũyũ nĩ mũndũ wetũgĩria, na rĩu haha mũndũ ũyũ gwĩtũgĩria ri, ũmenye haha tũngima ha reference ya haha ĩgũtũcokia kũrĩ Nebukadnezar thĩinĩ wa Danieli 5. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩthiaga, ĩgũtũcokia kũrĩ Danieli 5. Tacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kamũraini ga 20. Bwana asifiwe sana. Tani tuheo rwimbo hani Yose tatuhe rwimbo tuhumburie Danieli. Menyai Kuitereiria Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie Uiyuro wa mai waiyurire thi Ruhu maria nana maonokirio Ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu Iria Jehova thanite Kirio giki Igai gutweka irukemenyai Kuitereiria mutuike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Igai gũtuĩka irukĩmenyai Gũitĩrĩiria Roho mũtuĩke otheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Ciothe mumionokie Iuira mutheru Musaonirio Magutuma ture na umiriru Jehova mwirire Taruta iratu Agurukie ni atheru na ni amure Igai gũtuĩka irukemenyai Gũitĩrĩiria Roho mũtuĩke otheri Mumurikire andu njira ya iguru Nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie Yutheri munene watongoririe bara kwa Firauni Jehova mwirire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Igai gũtuĩka irukĩmenyai Gũitĩrĩiria Roho mũtuĩke otheri
Umurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Igai gutwika irukimenyai Muitiririe roho mutuike otheri Umurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Bwana asifiwe sana. Urero tutige gutwika ithuki. Tareke tuigire thiini wa Danieli 5 nigetha unyite uria kigo kia Ngai kihana na uria kithiaga. Na nigetha utaukwo. Bwana asifiwe sana. Na uririkane tuima thiini wa Ezekiel cigana. Tuoka thiini wa Danieli. Na uririkane Danieli twathomete ri. Ugo nikyo ndakwiraga ugathii ukanyita handu no gekira star tondu haha ri ibuku rinari nirigatucokia ho haha ri ibuku rinari nirigatucokia ho ngakwira atiriri haha tukwario ui umuthi no rucio tugioka reference yaho ri hagaturuta undu ungi. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue riu uhoro wa mwitio uri urenda gwitugiria uria roho muru itete thiini wa mugunda-ini wa Ngai ukienda gwitugiria kuri miti iria Ngai ahandite kuo. Na nikio gituma wone mwitio uikagio ngoro-ini yaku na meciria-ini maku tondu guku ngoro-ini ino yaku nikuo muru wa Ngai aikaraga. Ucio niguo kanitha uria wama. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria uguo iguaga mwiri ucio waku ukirwo ni hekalu ya Ngai, ni hekalu ya Ngai. Itajiragia atiriri maandiko ni hamari maria moigite ati Ngai ndaturaga nyumba iria ituritwo ni moko ma andu. Oimire kuo amenire kuria ni ngurunga ya tunyani ni uhinga. Mwathani rogocwo ndukireke Ngai aikare ngoro-ini ino yaku. Ni ndona mwana wa ithe witu mwe wandumira message njira ni ekwenda kuhoerwo ahonoke. Na ndirerito ni Reverend Lecho uguo andu ingi ni matumaga message na ndi mugitigagira kunjira niki ndikimugithie hiyo aria tomba ndungata cia Ngai kaguthukaga muno. Nitukuhoya ndukamake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke twambiririe kamuraini ga 21 no ka 19 sorry thiini wa Danieli 5 twambiririe 19 nigetha unyite. Nake tondu wa unene ucio ahetwo andu a nduka ciothe na a nduriri ciothe na a mĩario yothe makainainaga membere yake na makamwitigira tondu nioragithagia o aria angenda kuragithia nao aria angenda guturia muoyo akamaturia ona ningi akanenehia aria angenda kunenehia na akanyihia aria angenda kunyihia. Oni muthamaki we no karu munene muno nitukumwita ritwa no riria aitikire gwitugiria na kumia ngoro yake kamuraini ga 20 Danieli 5:20 no riria aitikire gwitugiria na kumia ngoro yake niguo eke maundu ma mwirori ni arutirwo giti-ini giake gia uthamaki na gitunywo unene wake. Tareke tuthome kamuraini ga 21 na Jose twandikire na aruo agicoka akirindurwo agithengio thiini wa andu. Uyu ni roho muru wa daimono. Bwana asifiwe sana. Thiini wa andu nayo ngoro yake ikigarurwo igituika ta ya nyamu agithie guturania na njagi cia weru-ini akariaga nyeki ta ndegwa naguo mwiri wake ukaihugagio ni ime riumite iguru o nginya riria amenyire ati Ngai uria wi iguru muno niwe uthamakagira ciana cia Adamu na ati uthamaki ucio wake aheaga o uria angienda kuhe. Nitwataukwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amurathime na mwike wega tondu ni mukoretwo muthomete uguo na ni murakinya mbere na ningenagio ni uhoro ucio muno
nĩ tondũ no confirmation Ngai witũ ndatũraga nyũmba iria itũrĩtwo nĩ andũ, nĩ nduĩra. Ndatũra nyũmba iria twakĩte na moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tareke tũcoke harĩa tumaĩ thĩinĩ wa Ezekieli 31 kamũra-inĩ ga 9. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyita twĩrwo nĩ maandĩko marĩkũ nĩ Peter Kimani, nĩ atumwo 17:24. Mungu hakai kwenye hekalu zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩwe hekalu ya Ngai. Na nĩ njikanĩrwo ataũkwo nĩ gĩtũma wĩtwo hekalu ya Ngai. Tondũ Ngai akũmbĩte na moko make, nĩ ũyũ ũrĩa kũgathĩkanĩtie. Ũguo wĩ wĩra wa moko ma Ngai, tiga gũkararia Ngai, tondũ wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Nona guoko gũkũ hakũnyitithanĩirio. Ndagĩtarĩ nĩgetha amenye ũrĩa hahana nĩ gũthĩnja gũkaigua ruo. No Ngai nĩoĩ. Ngai nĩoĩ ũrĩa kũgathĩkanĩtie ngingo, na nĩoĩ ngingo ĩgarũraga nginya ha, na nĩ hetangĩkĩra. Na nĩkĩo wonaga mũndũ, ona andũ metagwo acrobat, arĩa mendaga kũiga ngingo ĩrũgame na haha mũgongo, ithe ndio mamenya moneka atarĩ ũndũ wa kawaida, tondũ ũguo tiguo Ngai ombĩte mũndũ. Na nĩkĩo ona magĩthiĩ kwĩrorerwo, ũkona mũndũ akũnjũra guoko ũguo, akũigua ũguo, akũrehe ũguo. Nĩ maũndũ ma mathekania, nĩ tũgũkinya hau tumenye kana andũ acio makoragwo Ngai-inĩ kana matikoragwo Ngai-inĩ. Utashanga. Bwana asifiwe sana. Ciĩga cia Ngai ti cia gwĩtĩĩa nacio, ti cia gũthiĩ gũthekia Afilisti. Ũririkane mũndũ gwĩtwo Samson akũrwo maitho nĩ Afilisti, nĩguo mamũigire mbere ya kĩrĩndĩ, nĩgetha ambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma mathekania, na nĩ akũrirwo maitho. Ũguo ciĩga imwe ikoragwo ikũrĩtwo nĩ Afilisti. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Teke tũcokere kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ũnyitithanie na Danieli 5:19 up to 21. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyita raini. Nĩ ndatũmire wagĩre ũguo nĩ ũndũ wa kũingĩhia honge ciaguo, o nginya mĩtĩ yothe ya Edeni ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Ngai ĩkĩonwo ta ĩngĩiguĩrwo ũiru. Tũiga tũthome mũgendi wa 10. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kuona atĩ kiuga gĩaku gĩkũraiha mũno, o nginya gacũmbĩrĩ kaguo kahutia matu marĩa mathimbu, nayo ngoro yaguo yetũgĩria na ũraihu waguo rĩ. Hau niho hatũma tũcoke na harĩ ũguo, ngoro gwĩtũgĩria. Mwathani arogocwo. Ngoro nĩ ĩtũgagĩria, na nĩkĩo gĩtũmĩte wone gwĩ kĩhinda kĩrarĩ ho, na nĩ ngũririkana Ngai nĩatũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ndarĩ o media house-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Hĩndĩ atungatĩri tũregũthaga gĩthũri, my church, my congregation, ngĩaria ũhoro ũcio na njĩra ya ũritũ mũno, na andũ makanyuithio roho ũcio. Tarĩ Theophilus ingĩagũtha gĩthũri, ũyũ nĩ kanitha wakwa. Kanitha ndirĩ kanitha niĩ, kanitha nĩ wa Jesu Kristo, na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua aigue. Kanitha wĩna mwene. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Ti kanitha wakwa, kanitha witũ. Nĩ ciugo hũthũ mũno, no nĩ ithũkĩtie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Tondũ nĩ twarutũrũrire Jesu tũgĩtua tiwe mwene kanitha, no Jesu Kristo niwe mwene kanitha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone o kanitha nĩ ĩrĩ mĩkĩre ĩyo ya maũndũ, nĩ ĩrĩ doctrines ciayo, no kaigua gũgĩtuĩka kanitha nĩ mĩitĩrĩro. Niĩ hau nĩ ndaregire, ariũ na arĩ ithe witũ,
na ndaregire na gĩtũmi gĩakwa. Ũguo rĩ, akorwo nĩ ũrimũ ndahũthĩrire nĩ ũrimũ, na akorwo nĩ ũgĩ ndahũthĩrire nĩ ũgĩ, no ndingĩcenjia. Kanitha ti mĩitĩrĩro. Jesũ witũ nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ ingĩhoya ngoro citũ ciage mwĩtĩo. Ona gũtirĩ andũ maritũhanagĩra tarĩ ahonoku, gũtirĩ andũ maritũhanagĩra tarĩ ithi, gũtirĩ andũ maikagĩrio roho wa ũrimũ tarĩa mahoyaga hamwe. Okorwo ndũrĩ wamenya, mahingagwo maitho hani nĩgetha mage kũiguana, mambĩrĩrie mbara, breakthrough ya mahoya yage, makahũrwo na roho wa njuko hani na roho wa pride. Ndigwĩka ũguo, nyone ũrĩa megwĩka, ndigũthiĩ kũinithia. Ai, kĩgoco kĩu pride. Ũguo nĩguo Nebukadnezar wekire, akĩharũrũkio. Mwĩtĩo ũcio wĩnaguo wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũkũnyihio nĩ Ngai, na nĩ ũgwati mũnene mũno ũkĩnyihio nĩ Ngai. Ngũhe cycleti ĩmwe. Ũngĩkarota ũkĩrĩa na Big G, ũkĩrĩa Big G, ũkĩmĩruta na ndĩrathira, nĩ spirit ya pride igũrũ rĩkoragwo rĩkĩdeal nayo thĩinĩ waku. Neka atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩke atĩrĩrĩ, ndũkende kũrutwo mwĩtĩo nĩ Ngai, wĩrute arĩ we, tondũ gĩcamio kĩa Ngai ndũngĩgĩtiria. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩtũiganĩra tũcoke na harĩa kũguũrĩrio itũ igĩrĩ, na ndiĩ hau tũgathama rĩ, ona katathi kau karorete gũkũra, tũgathomete na tũtirĩ tũrakinya kanitha cigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pride, spirit ya pride nĩwe hũragwo intercessors nayo, nĩo mahũragwo nayo, nĩwe hũragwo pastors nao, makahũrwo na spirit ya pride. Nginya ona arĩa me rungu rwitũ, ona arĩa me igũrũ ritũ, tũhũragwo na spirit ya pride, tũkaga kũmathĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na hakagĩa na confusion. Nĩkĩo tondũ mũndũ wothe etĩkĩtie nĩ mwĩte. Kwanja wanona pastor etĩkia nĩ mwĩte gũgũkĩra na rungu rwaku, ũkamenya rĩu hau no ũhoire Ngai. Iyo nĩyo spirit ĩrĩa ĩ makanitha-inĩ nyingĩ. Na nĩkĩo tũmawone andũ nĩ marathiũrũrũka kanitha wakoimwo ũkindĩria haha ũrĩ. Ti kanitha ĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ mũgambo wa Ngai ũiguĩte, ũigue na ũkorwo nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgũnda wa Ngai twacokio mũgũnda-inĩ wa Edeni ũrĩa mũndũ arutũrũrirwo. Mũgũnda wa Ngai twacokio kĩhumo kĩa mũndũ, ũguo mũndũ ndarĩ kĩndũ gĩake. Mũgũnda wa Ngai twacokio wĩra ũrĩa Ngai arutire ũmbi-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Ũmbi wa Ngai kuma kĩambĩrĩria, ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yarĩ njega, no roho wa gwĩtũgĩria na roho wa ũiru nduonekanire thĩ tu, wonekanire matu-inĩ. Saitani akĩharũrũkio, okokire kũrũa na mũgũnda wa Ngai nĩgetha arutũrũre andũ aya mũgũnda ũyũ wa Edeni. Edeni ĩringithanagio na mũgũnda wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gwĩtũgĩria, twathoma ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadnezar ũrĩa etũgĩririe na aringithanĩtio na mĩtĩ ĩno ya mĩtarakwa ya Lebanoni. Nĩkĩo gĩatũmire agatwarwo gĩthaka. Bwana asifiwe sana.
agĩtwarwo gĩthaka aihũgagio na ime rĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa pride. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ũhoro wa mũgũnda wa Ngai tũtikwamba kwehera hau, nĩ harĩ handũ hangĩ ngũmũingĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtananyita akanyita wega. Ũngĩciria ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho ya mũndũ na Ngai nĩyo yathũkirio, na mũthũkia wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩ Saitani. No Saitani ona aharũrũkia othe arĩa me igũrũ, na gĩkundi kĩrĩa aharũrũkirio nakĩo kĩa araika gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ 100 nĩ moigire thĩ nĩ gwathaha na nĩ kwagĩa mbara tondũ wa mũcukani ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mbara yagĩa gatagatĩ-inĩ ga thĩ rĩu nĩ tondũ wa ruo rwa Saitani, akĩmenya nĩ ngũmũrutũrũra gũkũ, tondũ Saitani nĩ oĩ thiri ciothe cia matu-inĩ, nĩ gũkararia cikararirie. Amen. Bwana asifiwe sana. Gĩkundi kĩrĩa harũrũkirio nakĩo kĩa araika nĩ arĩa mamumaga thutha. Nyonaga ta arĩa marĩ makwaya master, arĩa macokanagĩria ikundi cia nyĩmbo. Ndakwĩra nĩ nyonaga, ti maandĩko moigĩte, arĩa macokanagĩria ikundi cia nyĩmbo, arĩa matungaga nyĩmbo, makĩona mũnene wao wa kĩgoco, rwĩmbo, nĩ aharũrũkio, makĩmenya ithuĩ tũtingĩtiga mũnene witũ. Nĩ gĩkundi kĩnene harĩ 100 kĩaharũrũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, mũra-inĩ wa 8, na nĩ gũcoka tũcokete na thutha, ũririkane tũrakinyĩte 11 nĩ tondũ wa ciũria cia andũ. Na ndakwĩra ũhoro wa mũgũnda wa Ngai tũtikũrĩkia, nĩ tũgũthiĩ matĩna mangĩ 2 kana 3, ũguo ndihĩtĩtie nĩ 2, matinyihĩire 3, nĩgetha ũnyite na ũrũmie. Na ndĩrakwĩra tũkwaria na maandĩko tondũ matiĩcenjia na matiĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 8. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire agĩcoka muoyo, atĩrĩ, Bwana asifiwe. Aya, nĩ makweli, ona andũ a drama na ngita na piano mokire nake, maharũrũkire hamwe, arĩa mainaga kĩrĩa tena oto bass othe maharũrũkire hamwe na ndaimono, tondũ nĩ group ĩrĩkũ ĩngĩ yake ko tamenyaga igũrũ andũ arĩa matigirwo nĩ arĩa atheru na araika arĩa arũi mbara arĩa makuhĩrĩirie mwena wa Ngai mũno. Nĩ aharũrũkire na gĩtutu kĩnene mũno kĩa araika Ngai, makĩmuma thutha nao makĩrejectwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wothe andũ a drama, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mena mwĩtĩo ũguo, a ngita, a piano, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ini magũthagwo ũguo, to kĩheo kĩarĩ kĩa mũcukani, macoke moke mamũtunye. Ngai witũ nĩ atũrathime mũno na tũiguĩrĩre tha. Ndĩreciria ũhoro wa kanitha wa Simurina. Kanitha wa Simurina. Iwe kanitha waku nĩ ũrĩkũ? Kanitha waku nĩ ũrĩkũ? Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Simurina.
thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Atĩ ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo niwe ũrabatara gũkorwo arĩ mwene makanitha maya, niwe ũrabatara gũkorwo akĩarĩrĩrio thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya, niwe ũrabatarania. No thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Simurina rĩ, wĩna maũndũ ũracukĩrwo. Na rĩu kanitha ũyũ wa Simurina nĩ ũkona Ngai, kanitha ũyũ wa Perigamo nĩ ũkona Ngai, kanitha ũyũ wa Efeso nĩ ũkona Ngai, na nĩguo ũcukĩirwo maũndũ maingĩ. Kanitha ũrĩa ũkona Ngai rĩ, nĩ wa ngoro yaku, waikario thingu na ũtheru, watũũrio thingu na ũtheru. Kũrĩa gũtigathiĩ gakundi kanini, gakundi kanini ne tiko, nĩ ngoro ĩno ĩbataranĩtie, nĩ ngoro ĩno yakwa ĩbataranĩtie. Nĩ ngoro ĩyo yaku ĩbataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane atĩ ũguo nĩguo oiga, ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria. Nĩ ũyũ wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo. Nĩ ũrĩkũ ũyũ? Nĩ Jesu Kristo. Nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makanitha maya twĩtĩaga namo nĩ magathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira, na mwene kanitha ndagathira. Jesu Kristo niwe kĩongo gĩa kanitha, niwe mũtwe wa kanitha, Jesu Kristo. Na gĩkĩ kĩongo gĩa kanitha gĩakuire na gĩkĩriũka. Gĩkĩ kĩongo gĩa kanitha gĩtitoragio nĩ mbara. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie na atũiguĩrĩre tha. Gĩkĩ kĩongo gĩa kanitha gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ mbara, ariũ na aithe witũ. Niwe wakuire na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ atwĩre niwe gĩtwĩrĩte niwe watuĩkire irigithathi rĩa gĩkuũ, rĩa rĩaku. Ũcio niwe tũrabatara kwĩhoka, ti maciamani ma kanitha. Maciamani ma kanitha nĩ itharia, macaikaritare nĩ itharia, maturecera nĩ itharia, nĩ ahũri maraya, nĩ ahoi mĩhianano, na ti othe. No wehoka Jesu Kristo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre, na nĩtũcokete thutha handũ hanene mũno. Atĩ ũguo nĩguo oiga, ũrĩa wa mbere na niwe wa kũrigĩrĩria, Ngai ithe niwe wa mbere, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Ũcio niwe kanitha wa Simurina, ũcio niwe kanitha ũrĩa wa ma. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na matũraga mendanĩte na matũrĩte me ngwatanĩro, na gũtirĩ ũcambanagia ta ũrĩa tũcambagia kanitha mũna. Niĩ nĩnjũĩ nĩ ũcambagia kanitha fulani na nĩ ũgũtiga, na niĩ nĩnjambagia kanitha fulani na nĩ ngũtiga. Nĩ tugaga andũ a kanitha ũrĩa mekaga, kanitha ũrĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkũbatara tũtige, tondũ kanitha ũrĩa ũbataranĩtie nĩ ithuĩ.
nĩ ngoro ĩyo yaku nĩ meciria maku nĩgetha ũkona Ngai. Gũtigetanwo na raini Theophilus Church. Tiga nĩ tũrĩkinya harĩ ithima gĩcirithio. Ituĩro rĩa mũrĩithi, ituĩro rĩa mũthĩnjĩri Ngai, ituĩro rĩa pastors. Nĩguo andũ maĩtuire pastors. Ngai nĩ atũteithie. Hallelujah. Hau nĩ tũgũkinya. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre. Na we wĩ hau na nĩ ũrenda kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndetĩkia nĩ watharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, wandĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai honokia, nĩ ngumbũrĩra arata akwa, nĩ ngumbũrĩra arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno yothe, ndĩmere nĩ honokete na nĩ honoketio. Nĩ ndatigana na mawaganu ma mĩthemba yothe, ndatigana na ũmaraya, ndatigana na ũtharia, ndatigana na ũici, ndatigana na gũcumĩkĩra, ndegwatĩra muoyo wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahonoka na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani, Mwathani amatũmĩte message thimũ-inĩ, na arĩa matatũmĩte ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere, no mehokere ũrĩithi ũrĩa wa ma kuma kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kuohera airĩtu aya, nĩ thengio nĩ kuohera anake aya, nĩ thengio nĩ kuohera athuri na atumia ona ciana nyinyi, na nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmaandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene na ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni na muge nĩ twahonoka na nĩ twetĩkia Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndũmĩirwo message icio nyingĩ mũno, na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũhonokanagia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Acio mahonoka mũndũ ũngĩhota gũkinya Gĩthũrai kĩa 44 Theophilus Church, mũndũ ũngĩhota gũkinya Thĩka, mũndũ ũngĩhota gũkinya Rĩmuru. Namba cia pastor wa Rĩmuru nĩ tũgũciheana rũciũ, nĩ tondũ nĩ tũkĩrĩ kũndũ kũingĩ, karĩ mangĩhota gũka Njatha-inĩ. No ngĩremwo nĩ gũkinyĩra Theophilus Church, Ngai nĩ egũgũtongoria akuonie harĩa ũbatiĩ gũthiĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũmathĩria ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good night, God bless you. Oh
ndangĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo kwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake ngũgwĩta
ndagweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakunĩkĩtwo urokire urangunura urekirwo gurio mweru Jehova urotugira ndagweta mukunoria ndahoya rikwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Jehova we mukunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũroko-inĩ ti-therũ we mukunoria ndagweta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagweta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagweta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagweta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa nĩamĩ ndagweta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagweta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Theophilus TV, Murata wa Ngai.